Asingizio ndiare muoneki mathie morura ri rengene machoka akorora kana munyaka uri oho magikora nae no atwikire cuma nyumu magatiga makuruma meziragia magakora wiziriire moga makarora kana hihi munyaka no uturaga arikia kuhura kiriyo yes gacoka goka gakora wikindete agacoka gwe ati no amenya unajua mimi I was very busy and also you were very busy by the way unajua wewe unakuanga mtu busy sana kindu kia muthemba uriku ucio kia muthemba ucio yes rikio rakirwo riu tiga gutindo kigwati ati ndiari muoneki if you had interest in me yes you knew very well where you could get me ndakwirire marekia guciururuka no nginya agerie guka korora ki kana no uturaga kana utuirie mwaki agakora ni kiririmbi agagicoka riu agagikora where you moved on yes ndiguaga aria winagirwo ni uria ni wacubu thina kuingata wacubu amwiraga ati wokire ukiona kiuga mundu na maica makoragwo macenjirie muno tondu teneri tene things used to be different yes na tene tariu thata ici by the way onako muthoni haha no akwire maica maya ikarite ndigwiciria ni aria thia kera mamu wao ati he mundu uramwenda asa tene muthoni airetu ne marathia makera manyina ma ngania ni arathumbura mwanake wangania arathumbura tondu nawe mwanake cia kuohetie haria ki haria karuini ukiambatia mutungi wa mai yes na ndukenda mamu wanyu amenye mbere yo mwirite tondu niyo ni mbara riu by the way atumia na marigo kairetu matoragio tondu gutiri ukika atia ungiuga makoro makirite ki yes kitambo ni muthoni ndirayo horo na no gutheka aratheka riu nie ndake waingureo rigwiciria wanja ni aria pokea mariboti ono mwari ndariorio ni mundu mwari ndariorio aya riu ni macenjirie walibadilika sana yes aya twi nao matikiuga acha makiraga ki tene ni kwari no horo ucio ariri ungiathumburia kairetu na gatira kwenda ri akariga what is the problem with me nobody is looking for me nariga maretia thimu tene nigetha makugio magiane yes tene things used to run smoothly yes ati ni hangia kinyira handu katongiagire muiritu nieraga na niaragia na neugaga na ni watumanagirwo by the way warikia gutumanirwo tondu ndeto icio ringi gukinyira mamu wanyu cia kinyira mamu wanyu nake mamu wanyu akera baba wanyu niwe wagwitaga agakuria ni ati oguo ndiraigua ukamuria ati baba agakuria atiriri muiritu uria wakuria kwa mundu gwitwo gicukiri uramugia niki ndiramugia baba wanyita kwera ni atumane mutumia muiritu ucio ni atumanite na ukanio koguo ri ni ndikwenda haranio na ndikwenda gitio giki atia giture na ndeto icio ikinye hau ukamura ni ndaigua baba ni ndaigua na igakinya na igathira no wacoka wakora angikorwo brother ciake ni njuru piu ri riu brother ciake ciga ona he mundu anjirire akinjira atiriri aikaririe mucerere nigukonyarwo akagoyoro aikona brother rega kuyora kwaje tuire tu tuonaga twitagwo ndu tuhinganda yes gakorwo ni kahinganda na aya anene ao mena kuma secondary mena mwana nene katakire mwaki wa gwotera haraihu ka andu aria magurarire ciana ire icio karia nini andu matikuhe horo na uko icaginde akwire ndudio anatundio ni brother cia mundu ria endete ucio ahikanirie njirire kinjira ahikanirie mucerere tondu ni akirite akonaga atumia tari animals kana iretu reke njuge iretu tari nyamu tondu riu ri mekugiana makagiana muiretu uyu muiretu nake agathia kera brother ciake ng'ania ri
Niaragia. Niarathumbura. Manyita. Mwana kiaga tumanirwo. Tigana na muiretu uriku. Tigana na muiretu ucio. Tigana na muiretu ucio. Riu naguo tondu wendo wa tene wakoragwo we organic ri. Wendo wa tene. Yes. It was very organic. Yes. Yeah. Na demure. Very demure. Dio icio ni ndru. No fatane kwa ni kindu kiega. Dio ni ndru. Icio no turithia haki mwana wa gathirwa. Wanyita. Yes. Riu ri. Nimekugia nanga. Na muiretu uriku? Uyu. Na muiretu uyu. Muiretu akera brother ciake. Na mwanake agakanio. Riu ri megwicoka mwanake nake ndegugĩtigithĩria. Agathio na mbere. Ndegugĩthio na mbere. Tondu hiko menye gutiakire thimu kugunogia angĩakĩonekire akĩmwetha. Of course. Yes. Na ma Sundays. Na ndwe he andu akinyaga wendo by the way ukoneka iritu kaumwira ko muri o eri tu kakanyita guoko. Yes. Na ndwe na ukarehe mwena wa barabara. Haha kando ya barabara at least nigetha ukahimbirie. Ndikuhimbanĩria kwari kugoro. Tigana withori ici heanagwo no every Tom Dick and Harry. Ya necio ngeithire cia moko. Necio ngeithi cia moko. Hindi utangĩahagire mundu. Kuhagi mundu hari undu kwa minaga. Wamuhagagira nduma-ini. Na ni mugitigana ugacoka ugathie hau mbere ukarira. Ni uria watigwo ukiigua ngoro. Ni uria watigwo ukiigua ngoro. Tiga riu ate ithori ona gutiri undu ciugaga. Ihagitwo ikahagwo ona githori kiu gitimenyaga no cio uma hau. Wanyita. Jatugire ngeithi. Jatugire ngeithi. Na nĩ nginya cia atumia mahikĩte. Yes. Nĩ hau hacenjia hau. Na harorwo mũno. Nĩwanyita. Rĩu mwanake rĩ nĩ ekũbangĩrwo. Nĩ ekũbangĩrwo nĩ brother ciao cia kairĩtu gaka. Kairĩtu rĩ gagĩkĩrwo nĩ brother ciako mwire atiriri athie kuigwe na wasiwa na wasiwasi ona no keke atia acere keke atia acere ane arire nginya kwa kairitu na ndu egukirira ku ndu gukirira subu cia na keaya ne akorea ona kairitu niko gakoreha irio na gakena muno andu akirehwo ni mukagu in your imagination. Yes. Waero no. Nemo kaguo. Ani akorea. Hindi oria menake ri ni brother imwe. Akaire tukariku. Gaka. Thutha wa kuria na kuhuna ri. Ndwere no marakiaragia na brother eno. Brother icio ingĩ igĩrĩ ri. Ici cia watonya. Cia watonya. Omarugama murango-inĩ. No cio ngĩha. Hau. No re mekwaragia nake ni cigana? Ni ithatu. Na no setting ya cube uri akoragwo ihana. Bas kiuria kia mbere. Kiari atiriri. We turenda gukuria atiriri. Wanja witu umuragia ki? Yes. Kiu nikio kiari kiuria kia mbere. Wanja witu umuragia ki? Me nai ne ambĩrĩria kũgĩa nai. Anjĩrire akĩnjĩra mbara ĩrĩa ahũrirwo nĩ anake acio. Bara. Yes. Tondu niko kari kahinga nda. Tondu ni macokire makimurekereria auga ri umbu. Na arahurwo na kindu gitagwo iboko ciarutirwo rungu rwo riri. Koguo ni mundu wetereirwo. Ahurirwo nginya agitahika. Irio iria akorite. Ndire gucabitwo ni muka. Yes. Arekererio hau tondu arekereirio hau na kiria giatumire arekererio ni nyina. Kuigua mbu wa muiretu. Riu kuigua ki? Kuigua kwina mukayo. Riu hana tukwaragia horo akaiwa karia kagerire ri. Acomokeire hau. Na tene kwari kwega. Ati ndwatuma mundu thu. Aca. Ona magwikite oguo. Iro matuma ho. Rita riu. Mundu arakomena ni kuria kumwera thimu. Ramenya aria uma. Yes. And that's how he delayed in marriage. Yes. In marriage. He married very late. Because he married at the age of 46. Yes.
Ikarago ugu. That's too late. Horeire. Agua ni too late na. Eni kiwe. What's wrong with you? Yes, 46 is too late for a poor man. Yeah. Wena indo nene ki mundu uyu we nawe. Wena kanyamu gaku na ina miaka 70 gakihikania muthuri. No ciare. Eni. No ciare. Eri ki mundu uyu kokoragwo Kenya iriku. Niguo nĩ ngĩũĩ arata aitũ magĩkĩte ũguo ĩ. Alafu ndora kiwa nĩ turĩtie atia. Ote 6 ukĩrĩ mwanake. Wĩna kanyamu. Wĩna indo. Ona aya marenda acio rĩu. Alafu? Tondũ rĩu ararigwo atĩrĩrĩ nĩ bata ũrĩkũ ũcio we mũndũ wa rika rĩake marĩ thĩ na mĩaka yake yothe. Agatharĩria nyina igunyũ rĩ. Na ithe akamũtharĩria igunyũ rĩ. Na ũyũ aroka mambĩrĩirie mwako. Ona nĩ kana akagũrĩrwo nyũmba. Ona akiuhwo maragĩkĩra kaburo ya hao. Kaburo na indo nĩ kuhwo arauhwo. Wĩna kanyamu. Maita nĩ atũteithie. Tũgĩe indo. Ũgĩa kanyamu. Wĩna mbia nĩ ũkoragwo wĩ protected. Ona nĩguo mũigai wa Njoroge aigire. Nĩ ũkoragwo na ciana ingĩ citarĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na ndũragio. Wĩna kanyamu. Wĩ mũthĩni ona no ũrũmwo mũkonyo. No ũrũmwo mũkonyo. Aruta inya kwaku gĩa ciana nja wa nyũmba. Ũkũrũmwo mũkonyo. Ũkũrũmwo mũkonyo. Ya tũteithie. Asa